Horere thibitari wa Nairobi ukoretwo ũgũmĩirwo nĩ ngucanio. Arũgamĩrĩria bodi ya thibitari ũyũ matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Basri Onyambo moretia President William Ruto ũrĩa nĩwe patironi wa thibitari ũyũ ndakagerie kwĩingĩrania na ũruti wa wĩra o wothe wa thibitari. The hospital is running smoothly. The admitting staff members are comfortable in the hospital and they are providing services as expected. In terms of our staff salaries and doctors' payments, we are fully up to date with no outstanding balances. Bodi ĩno yugĩte marĩgĩtarĩ atano arĩa merire President William Ruto atĩ thibitari ũyũ wĩna mathĩna nĩ mamũhenirie. Kuona mwena-inĩ wao, thibitari ũkoretwo ũkĩgacĩra ona makĩria. Bodi ĩno ĩgĩũkĩrĩra atano aya nĩ kũheana ndeto itarĩtio na kũiguanĩrwo mĩcemanio-inĩ ya bodi. And there has been no decision or any meeting which has come to the conclusion that we should send any representatives to the patron to complain about the hospital. What is being presented in the public domain as an institutional collapse is in fact a governance matter. Many of these stem from decisions made by previous boards that weakened internal controls and exposed the institution to conflicts of interest and undue influence. Bodi ĩno nĩ ĩteanĩirie ndeto ya atĩ thibitari wa Nairobi wĩna thirĩ wa bilioni 9 na oho atĩ nĩ ũratara hathara ya bilioni 3 makiuga ndeto ici ciothe nĩ cia mĩhuhu na ti njĩkĩre mũkonde. The widely cited 9.1 billion shillings does not exist. It's not a figure. It's not there. There's also the widely cited 3 billion shillings loss. Again, this is very inaccurate and it doesn't exist. Doctors who went to see our patron to give misleading information, for your information, because the information they took to the patron is misleading and does not represent the current status of the hospital. Igũrũ waguo bodi ĩno no yũkĩrĩire kũnyitwo na gũthitangwo kwa amwe a arũgamĩrĩri a thibitari ũyũ kumana na thitango cia gwĩtia na kuoya mahaki na oho kwaga kũneana maratathi makinyanĩru ma ũrĩa mbeca ihũthĩkĩte thibitari-inĩ. I wish to strongly condemn the manner in which our directors were arrested and incarcerated last week. This unprecedented action by the state investigative agencies went against all known norms on personal liberty and dignity, most so having been granted anticipatory bail by the court previously. Thigithigi cia ũtongoria wa thibitari ũyũ cianjĩrĩirie mwaka wa 2016 na gũkinyanagĩria na rĩu arũgamĩrĩri 10 a bodi ĩno nĩo mandĩkithĩtie riboti na rũhonge rwa DCI gũkũ ũngĩ ũmwe agĩetererwo andĩkithie ndũmĩrĩri yake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.